Haha rĩ. Eh, as you can see mwĩroreri mũthiĩ rũogo-inĩ no ũrĩa arĩrwo niĩ ngwĩka o ũrĩa ndĩrakĩrwo tondũ haha ndiĩkararia rĩu chef nĩ athire thukuru niĩ nani nĩ kũrĩa ndĩaga no rĩu ũmũthĩ nĩ tondũ wa circumstances to kũrĩa tu nderwo no nginya ndute wĩra. Thank you. Oh, ah, rĩu haha nĩ sana ũcio nĩ ũkĩ tũrekĩrĩrwo. Ĩĩ, nĩ ũkuongerera kana nĩ kega ũguo kaũkĩ ti koru nĩ gakĩrĩkanĩro gaka. Okay. Iyo ni asali. Ũhũre rĩu nginya ũkĩ ũcio ũtukane. Rĩu nginya ũkĩ njigue rĩu no nyue atĩ itumbĩ rĩrĩ rĩtarĩ iruge. Ĩĩ, no nginya rĩtukane. Icio mo by the way mũno wanyu inyuĩ mũnyuaga matumbĩ to nginya ũrĩhinge mwena ũyũ na mwena ũyũ ĩkĩra kaũkĩ hau ũguo. Ah, rĩu ndambia kũrehe ũtaaramu. Haya rĩu wena ũyũ mwena ũcio rĩu. Rĩu no nginya ĩrugwo na Kũmĩũmithia hanini. Kwamba kũmĩũmithia. Tondũ mũgate wĩ soft. Okay. Oh. Ũmũthĩ nĩ breakfast. Eh. Twarĩa tothi akũrĩa kĩrĩa. Faranja. Ĩĩ, na nyamũ ĩyo no ũhũthĩre mĩgate mĩingĩ. Ehe. No nginya ũhũthĩre atĩ mũgate wa yellow kana white. No ũhũthĩre na croissants. No ũhũthĩre na shortbread. Gũthondeka toast. Okay. Bata nĩ ũkorwo wĩna tothi o ĩrĩa wĩnayo ũcoke ũkorwo wĩna matumbĩ. Wĩnayo na wĩna matumbĩ. No ũthondeke. Ah. Kaũkĩ ndũgakĩagage mũciĩ mwĩroreri. Niĩ haha no ũrĩa ndĩrwo. Rĩu ndaigua nderwo tiga, ndagatiga. Tondũ ũramenya niĩ rĩu ndingĩkĩmenya gĩithĩrana. Ah. Ĩĩ, nĩ o ũrĩa ndĩrwo. Ha? Karia. Haiya, iria. Ĩĩ. Nĩ iria narĩo rĩgũte nĩ No kuongerera amount. Eh. Koguo iria nĩ rĩhũthĩkaga kũndũ kũingĩ ũguo. Iria nĩ basic cia riko. Haiya. Eh. Andũ a Nyandarua na kĩ ĩyo na Murang'a nĩ mararĩma iria thikũ ici ng'ombe cia iria. Ah, niĩ haha ndingĩremwo gũtukania bana. Ĩ no gũkoroga. Ũngĩkĩremwo nĩ gũkoroga rĩ, o kaũndũ kahũthũ ũguo nĩkĩ ũkamenya tete ĩ nĩ atĩa. Irio kiuga ndirathiĩte thukuru haha no gũtukania ũguo gũkoroga ũkoroga ũkoroga. To nginya ũthiĩ cukuru. To nginya ũthiĩ cukuru bata nĩ wonio nĩ mũndũ ũthiĩte thukuru. Rĩu kĩrĩa itangĩhota kũmenya nĩ mũtukanĩre. Rĩu Gũtukania. Yatukana rĩ. No gũkoroga ndũngĩremwo. Gũkoroga ndingĩremwo. Gũkoroga ndingĩtĩkĩra kũremwo nĩ gũkoroga. Yes, twĩna Chef Patrick kuma kũrĩa Ramsha Vibes. Na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũrĩa ka breakfast ta gaka ũguo ũmuone kando kana ũmũcerere kũrĩa Ramsha. Ramsha. We no warĩa wahũna. Akume mũhũnu. Nĩ hega. Nĩ kega. It is done. Ngarĩ na hinya mũingĩ rĩ ngũthiĩ gũtega njogu. Oh yes. Aha. Rĩu nĩ rĩu nĩ mwena waku rĩu tũrĩ. Rĩu nĩ ũteire rĩu mũgate rĩu. Ũteire tothi twambe twĩthondeke. Niĩ njugaga kũrĩa thi kũhoya ngoma. Ti kũũru. Bata nĩ ũkorwo mũndũ nĩ atĩa ũngĩkĩheo hinya wa kũrĩa ũcoke ũremwo nĩ gũkĩrĩa tũtiagĩthũkana. Rĩu kaĩ wĩra wĩ gwaku chef ĩ? Ĩĩ. Niĩ wĩra ũrĩa ũkũhete nĩ ndaruta. Gũtangĩrĩ ũndũ ũngĩ ũkũnjĩra. Niĩ rĩu ndĩ mwĩtĩkĩri ona gaka no ndĩkaigĩrwo haha. Kana ndĩkaigĩrĩre thani. Karĩkia wĩra. Rĩu karĩkia the work is. Tũkũnjinĩria Oh, tũ slice. okay. Tigakorwo twĩ tũnene. Ndaigua karura wega. Ndaigua andũ aingĩ nĩ marĩ thĩna ũcio nao nĩ maigua. Ona mwĩroreri arakĩigua. Ya akaigua. Haya. Kanini o kanini. Ĩkĩra pan maguta. Ĩĩ, rĩu rĩu. Kame preheat. Okay. Yothe nyite maguta. Wega nĩyo nene. Ĩĩ. Ĩno ĩ thĩ. Ĩyo ĩ thĩ. Ndakwĩra mũthiĩ rũgo-inĩ no ũrarĩrwo mwĩroreri. Rĩu kĩo rĩu niĩ ndĩreka ũrĩa ndĩrerwo haha nĩ chef. Rĩu nĩ wĩrorera rĩu ũrĩa tothi ĩthondekagwo rĩu haha. Ĩĩ, ndĩrenda twĩ makini mũno hamwe nawe mwĩroreri ũrore ũrĩa twathiĩ thondekagwo haha. Ũrĩ matukanagia. Oi, ũtobokia hau ũguo. Okay, nĩ gacame wega, eh? Nĩ gacama. Okay. Ũkamĩigĩrĩra pani-inĩ. Ndio hiyo sasa. Ah. Rĩu haha ĩyo ĩngĩ, ĩyo ĩngĩ, ĩyo ĩngĩ mwĩroreri. Ona no tũtwarane nawe, by the way, rĩu ko ĩ mwĩroreri haha angĩkirie oro ũguo rĩ. No kĩrĩa. Ũcoke uge ũthomeire kũrĩa international, tondũ chef rĩu e haha na ndangĩkũmislead. Ĩni ndagĩkũhĩtithio na atĩa. Okay, angalia tu tunapika sasa. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũruga, nĩ wega ngũririkanie na ciringi 100,000 na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Njĩra arĩ hũthũ mũno makĩria nĩ gũteng'era thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa paybill 155571, account name wandĩke kiugo Kameme, wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 100,000 na njĩra ya na ihenya. Ateng'era thimũ-inĩ yaku harĩa ha paybill, wĩkĩre namba ya 155571, account nĩ mwandĩke kiugo Kameme, ĩkĩra ciringi 99 nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 100,000. Hatirĩ ũndũ tanganja tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ. Ndagĩka nini ciũkĩte nĩ kũruga nyũngũ nĩ yarĩkĩra thaa ĩno. Ũmũthĩ ndetwo Chef Maina Kehumo. Chef Maina Kehumo in the studio ha agĩteithĩrĩria chef mũnene gwĩtwo Patrick Maina haha ũguo. Ĩno ndinerwo ndĩ no kũrĩ andũ moya maikĩtie kanua ndimũ. Niĩ nderwo rĩu ndinangie tũnini tũnini. Pole pole tu nigetha tukorwo tũgĩkĩrugĩrwo breakfast, tũkorwo tũgĩkĩigua msuri mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya tũmenyete tũkũrĩa kĩranji. Haha ĩtagwo appetizer, appetizer. We nawe hau ũkĩrĩ na no wende gũkorwo ũgĩkĩruga, ũgĩkĩruga ka breakfast gaka ũguo, nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Bata nĩ ũrũmĩrĩre makinya ma chef na nĩgetha maũndũ maku moke makĩrũnga kana magĩikara wega. Na nĩ nyendaga o tũgĩthiaga ũguo gĩkorwo gĩkorwo ngĩrora ndagĩka, nĩ tondũ nĩ ũndũ itendaga gwĩka nĩ kũhingĩrĩrio kũrĩa. Ũndũ itendaga gwĩka no kũhingĩrĩrio kũrĩa. Haha. Njũke hau. Ũgũkorwo ũgĩthondeka haha. Oo na njũke rĩu mwena ũcio. Ndimũ, ndimũ nyambe ndirie ũguo. Mũndiga wamba ũtigane na. Nĩ ngũka hau, nĩ ngũcoka rĩu haha. Niĩ wĩra wakwa nĩ wa gũtukania, mixing a killing mixing na gwĩkĩra haha ũguo. Oh, thank you. Rĩu wĩra wakwa rĩu nĩ gwĩkĩra harĩa githĩ tiguo? Oh, maguta nĩ maracamũka. Maguta mau nĩ ma chips. Oh, nĩ ma chips, nĩ ma waru. Ĩĩ, nĩ ma waru. Mo tũgũkorwo Ah, ĩĩ, nĩ twĩke atĩ haha ũguo nĩgetha rĩu tũkwamba gũtobokia icio. Ah, no no no, hena ngĩ kenjo kenjo kĩ nginya na gathani ga kũigĩrĩra na niĩ ndũkathake nani no thiage na mbere, chef. Kahĩa no niĩ no nyambe, niĩ no nyambe ndore. Nice. Hii sahani naweka hapa na ili tunapika sasa. Rĩu nĩ kũruga, hatirĩ ũndũ ũngĩ na ndagĩka 15 cia kũrĩa. Nĩ nyũngũ yarĩ kĩratha na twĩ conjo, ithuĩ twĩ conjo na rĩu nĩ waru tũrenda kũruga. Ici ici rĩu niĩ Kahĩa no hĩa. Gakĩndorera kahĩa ngagarũra koguo rĩu nyambe nduge gaka mbere ya njĩkĩte atĩ haha. Rĩu we nĩ ũgũkĩnjĩra kahĩa wega nĩgetha Yendaga ĩgatani ka brown. Golden brown. Kahĩa hĩa ĩgatani golden brown. Rĩu ũgakaruta. Okay, hivyo iko namna hiyo. Haha nĩ ũguo kũrĩ rĩu, nĩ kũrĩ, nĩ kũruga, nĩ kũruga na kũrĩa. Ĩno nĩ ũgũkiuga harĩa ĩrathiĩ. Ĩyo nayo tũgũkorwo tũkĩmĩ sprinkle, ĩno nĩyo twa sprinkle. Oh, twarĩkia kũruta kana mbere ya tũrutĩte? Yarutwo. Okay. Tũkamĩ sprinkle igũrũ nĩguo ĩkarĩa ĩhana ũguo. Ĩĩ, sawa. Ũmũthĩ mũthĩ ngũrĩa mũirĩtu ũcio nĩ rĩmwe nĩ ahacaga we. Ĩũka we, nĩ akwenda. Nĩ kararega. Ake nguonie. Ah, no no no, chef. Ngwĩciria tondũ Kĩndũ no gũthoma. No kahora. Rĩu ũraigua mũndũ ahota kũnyingĩrĩra ũũ, no nĩ kaũndũ ga gũkũrema. Eh, andũ nao mendaga kuu ũrĩa mũndũ atarahota ũndũ biũ. Ĩguo mone. Ĩyo rĩ, atĩ anga ũrĩa atĩ maũndũ mamwe nĩ manemaga nĩ kwĩihũria mwĩroreri haha hatirĩ ũndũ ũngĩ. No niĩ ndĩrakwĩra no ũrĩa ndĩ o ũrĩa ndĩrwo. Ũthiĩte wega we ũkanjĩra ngarũre rĩngĩ. Ĩhĩ. Ende kahe time. Okay. Nĩguo. O rĩu. Ĩgakorwo ya Ĩĩ, ya guci. Yagucĩria Okay. ĩkahĩa wega Ĩĩ. thĩiniĩ. Ĩĩ ndĩgakorwo rĩu atĩ no kĩrĩa thĩiniĩ ũkorwo no kĩrĩa no No ĩhĩe igũrũ thĩiniĩ ĩgakorwo no maĩ matheri. Ah, ĩĩ. Enda ĩkomĩrĩra Sawa. hanini. Ĩĩ. Aya, nĩ wega tũrathiĩ na mbere na ũchef kana nyũngũ ya ya rĩkĩretha haha ũguo. Ĩĩ, ũmũthĩ rĩu nĩ niĩ mũno haha. Rĩu nĩ kũrutwo ndĩrarutwo. Rĩu maya nĩ maguta ma waru, ma chips. Chips maguta. Gaka nĩ kahĩu rĩu chef. Gaka no tũrute. Wega, rĩu no ũkarute. Kaigĩrĩra o hau. Ĩno ndũgũkĩmenya harĩa ũgwĩkĩrĩra. Ĩĩ, ĩyo nĩ ngũmenya. Ĩĩ, ũka. Aha. Na wanjĩhoka mũno rĩ. Aha. Ah. Njigĩrĩre o hau. Ũka. Wĩkĩre ingĩ. Ehe. Wĩkĩra chips maguta-inĩ. Yes, rĩu ũcio nĩguo nĩ chips. Ĩĩ. Na gũciũmithia. Twambe tũruge chips haha mwena ũcio. Rĩu haha nĩ maguta nguongerera kana tathima? Tathima. Ĩkĩra tũmaguta o tũnini. O tũnini ũguo. Okay. Rĩu nani rĩu nĩ kũ nĩ haha ingĩratobokia haha ũguo. Oh, itakaa hapo ni sawa. Na no ikare hau ũguo kuja hapa mkate. Kuja hapa. Tũ dip. Ndirawĩtigĩra ũũ. Ĩconjo. Hau ũguo. Ũgakaigĩrĩra Ngoke wega. ngoke ngaigĩrĩra haha ũguo. Ah. Ĩĩ, njũke. Ĩĩ, no yũke. Mwena ũyũ ũngĩ. Ah. Ah. Ũgakareka Ka, kahĩe wega ka, okay. Ũgacenjania. Kabisa. Tũiga tũraruga ĩretwo toast. Toast mayai. French Na French toast. French toast. Yeah. Na chips. He ndå gå we chef we. Ũgũciĩtaga atĩa? French toast na sprinkle chips. Ĩni sprinkle chips. Ũguo hau rĩu nĩyo ndĩretha. Ĩĩ, ngoretwo rĩu. Ndakĩenda kwaria ũguo nĩgetha mamenye ndĩ chef. Nĩ chef. Mũtũticaga rĩmwe maũndũ marĩa mwaragia ĩ. Ũigue rĩu anga ii. Rĩu twendaga kũhũthĩra terminology icio. Ndũgakĩnjine we nawe. Gaka gatigakĩnjine. Ithe titana. Ithe tondũ ndĩrageria. Ĩ, njega ũguo. I'm trying. Nĩndĩrageria mũroreri. Rĩu chef wauga nĩkĩ? Sawa. Nĩ chef wauga. We wĩ ũrege ũrakararia chef nĩkĩ na nĩwe nĩwe twĩ nake ũmũthĩ. Njega ũguo no ĩrutwo. Rĩu no karutwo. Ĩĩ. Ah, nice one. Ĩikaraga mũno. Na ĩkĩrugwo yendaga ĩkarugwo ĩ. Rĩu ĩno ĩno tũrĩkĩrĩra kũ? Ĩ? Ĩyo Ĩyo no tũrĩkĩrĩra kũ? tũgwĩkĩra. Ndige haraka. O wega. Ĩ ũkahamba tiga nĩ karagwa. Ikara wega. Haya. Endelea. Yes, this is the work we are doing here. Yeah. No ndukanirie spices ici. Jehova, ici. Ĩĩ. Ĩno nĩ paprika. Tũmĩongerere ka black pepper. Okay. Na cumbĩ. Cumbĩ? Ĩĩ, cumbĩ. Okay. Cumbĩ no aingĩhia. Gwĩciria Okay. Ĩno tũgũkorwo tũgĩ season. Rĩu yakwa nĩ gũkoroga? Ĩĩ, ĩyo no Ũguo? gũtukania. Gĩciko? Gahũma ke hau. No ũhũthĩre gĩciko? Kana nĩ hũma? Hũma. Hũma. Oh, ũkĩũria ndiuma na ũru. Endaga kahũma. Ĩĩ kahũma, ĩĩ nĩketha ĩkĩa hana tarĩ gũcimba ndĩracimba. Ĩĩ, tukania Wega, wega. ũka. Rĩu haha mwĩrori no nginya njame ĩno, njame njigue. Rĩu tũgũkorwo tũkĩ season Ĩĩ. chips nacio. Eh, eh, chips. Ĩĩ. Okay. Nĩ ya chips. Oh, hii ni sawa. Mimi ni nani nikatae? Ni umuthi ni uria ndirerwo ngeka. Umuthi no ngĩnjĩra ndeng'ere nĩguo ngwĩka. Rĩu haha nĩ gũkoroga kurugania kurugania changanya changanya changanya. Changanya. Na hiyo pande ingine nĩ matumbĩ ũratũrugĩra nĩ tothi nĩ tothi ya matumbĩ ĩna gĩkũyũ nĩ tothi ya matumbĩ. Arugĩrwo tothi ya matumbĩ na harĩa chips ndĩrona no gũtherũka iratherũka. Ĩĩ, icio no gũciũmithia. Nĩ kũmithia. Maũndũ moke o makĩiga niĩ ũmũthĩ ũranjirire onana nayo. Na niĩ mũrĩre ũrĩa ngũrĩa haha kaĩ ndikũrĩa mũno ĩ. No tũnini. No tũnini. No tũnini. Ũguo ndũgagĩ koguo we mwena ũcio ndũgakĩregerie guoko. Ndirĩ mũrĩi atĩ ũguo na andũ nĩ moĩ. Kana mwĩroreri nĩ ũrakararia ndeto icio? Kana? Tũkorwo tũkĩigĩrĩra maĩ. Oh, ĩĩ, tondũ Green tea no gũtherũkia maĩ. Tondũ nĩ ugire nĩ tũrarĩnyua kĩrĩa. Ĩ, nginya cai no nginya tũrĩnyua. Ĩĩ. Ũguo magĩtherũka. Na tũkĩrĩkia. Rĩu nawe nyone ũrĩa ũrenda gwĩka mwena ũcio. Tondũ hena kĩndũ njetereire kuona ũrĩa wĩra ũrĩa waruta nakĩo. Na waigua nĩ ndaruta wĩra mwega mwena ũyũ rĩ, Ĩĩ. ũnjĩre. Ĩĩ. Rĩu we ũrore wega. Hau he sawa. He sawa? Ũikarĩte wega mũno. Ah, ĩni. Niĩ ingĩona wĩra wa kũruta ndingĩaga niĩ. Ah, niĩ no ngĩnjĩta tũthiĩ handũ ũguo, bata nĩ ũnyonie. Bata nĩ wonio. Ĩĩ, bata nĩ ũnyonie. Gacai rĩu maĩ maitũ maracamũka mwena ũrĩa na waru nĩ kũma ũroma. Ĩĩ. Ah. Okay. Ah, ici rĩ. Kaĩ gũtinanagio hangĩ? Tũgũkorwo tũgĩcitinia gatagatĩ. Okay. Oha. Haha no nginya ũkorwo nĩ warĩ mwega na ithabu nĩ ũndũ wa gũthima. Haha mathabu no nginya korwo nĩ mwatwaranaga especially ma gũthima. Ĩĩ, nĩgetha gathani kangĩ nĩko gaka nĩko kau. Oh yes, haha mũbangĩre nĩ ũrĩa wa gũtica. Okay. Tuga Oh, Ĩtagwo inyuĩ mũrĩ ũhoro ĩ. Arabu no Okay. tũgũkorwo tũkĩmĩigĩrĩra o igũrũ. Ĩĩ. Ino kono nĩ cici angĩarĩa ĩ. Anga nĩwamenya. Ũkarĩa ũmũthĩ. Cheese. Angĩarĩa mĩno yarĩaga mũno. Amĩrĩaga in kaf kaf. Ĩno nĩ cheese. Nĩ ũndũ wa Ũyũ ũcoke ũigĩrĩre nĩ ũkũigĩrĩra igũrũ kana? Oh, ah, okay. Ĩĩ. Na ũmenye hena kĩrĩa hena nginya ũkĩ haha. Ĩĩ, Rĩu nĩ cheese rĩu mũgate ũthondekwo wega. Ĩno nĩ package yakwa. Mũndũ agũrie kĩũria. Ĩtagwo plating. Rĩu nĩ plating. Ũrĩa ĩbangagwo nĩ ũguo. Ĩ mũtũticaga ĩ. Na no nginya ũngĩona mũndũ ũtarahota kũbanga ũmenye ndathire thukuru. Ũyũ. No nginya gũtica hanini. Ĩĩ. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ tondũ mũrutaga wĩra mwega. Na no tũhote kũmenya mũndũ ũtathire thukuru na mũndũ wathiĩ. Bado saidi ũrahĩa ndiramba kũrĩa. Okay, kangĩ kamwe. Ũka. Okay. Na itumbĩ rĩ hatigara itumbĩ haha mũcai nĩ agũkĩrĩa rĩu rĩatigara. Gũtirĩ wa kĩndũ kĩngĩ gĩa kũrĩa haha. Ĩĩ, ndagĩaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Akũrĩa itumbĩ rĩu rĩa kũrugĩrwo. Waru rĩu ndĩrona nĩ wĩ sawa i. Ĩĩ, waru wĩ sawa. To no ũgũkĩũmithia. Ĩĩ, no kũmithia. Maũndũ mangĩ. Wĩ fiti. Rĩu haha nĩ twĩ Nyandarũa ka. Andũ a Nyandarũa twaugire no nginya tũ promote wĩra. Lazima. Ici Oh, okay, okay. Ina hiyo ndeto. Okay. Ĩtwo sprinkled chips. Ĩĩ. Ici sprinkled chips. No akĩona wĩra ũrĩa ũrutagwo mwĩroreri. Ah, ndĩraigua kaũndũ kanua. Nĩ sawa ngweterera. Ha, hone. Eh, rĩu nyuma njũrie atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Space kau ũratigia hau rĩ. Gaka gagwĩkĩragwo chips. We. Okay. Hega o. Ah. Eh. Ih. Kweli kaba gũthiĩ thukuru. Thukuru nĩ njega. Endagwo mũno. Thukuru nĩ njega. Getha ũkagĩa na ũmenyo. Knowledge. Knowledge is power. Knowledge is power. Ĩĩ, nĩguo mũthũngũ ugire. Ĩĩ. Ndaiguire akiuga ũguo. Nĩguo ugĩte knowledge is power. Wacemania mũndũ kwacota nekĩra gloves moko ũkamwĩra we you are not qualified. Na gakobia. Na gakobia. Na gakobia. Huh? Na nĩkĩ itararĩrio Ngai? Oh, nĩ korire. Ah, nĩ getigĩrire ĩno ũhumbire. Ĩĩ. Ndonera brother haha nĩ akũnjĩra ũrĩa arenda. Nĩ ndakacigana. Kenya mbe nyone. Haiya, we ndũhe irio ndĩe. Ngai. Mwathani. Eh, niĩ nĩ ngwambĩrĩria oh, gatubia gatubia gatirĩ geka atĩ. No niĩ no ndĩaga, ithuĩ to ndĩaga ici. Ici no cirĩ no rĩu cai. Ĩ gacai ndagĩka ĩmwe nĩke nĩ tondũ ndauma haha nĩ njũĩ njeci ĩno ndĩkũndigithũkia na no ici ũmũthĩ ciumo ciakwa. Reke tũrĩkĩrĩrie just 2 minutes. Yes, rĩu nĩ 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 kahũa nĩ nĩ Green tea. Nĩ green tea. Ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Okay. Ndogo ka dip. Na kaĩ ndikuonete na cukari kana ũnyuaga ũguo? Ti cukari. Ũguo tũkĩhũthĩra. Oh, okay. Ah, nĩ ka asali. Asali. Hapa ni sukari sasa na ndimu yako hapa. Okay. Just relax mwiroreri. Mũndũ wa herbal tea. Ĩĩ, herbal tea rĩu haha okorwo wĩna mathĩna mothe ma mwĩrĩ mathiragĩra haha. Gĩthũri gĩkahingũka. Oh. Okay. Wĩrorere, wĩrorere. Ũtirĩ ũkĩmira na kĩara atĩ ũtirĩ ũkĩmira na kĩara. Hapana, si lazima umire na kĩara. Angalia, tazama. Weka. Uka. Ah. Ĩĩ. Okay. Na nigetha tukorwo tukiria twina muhotani tondu riu ni kurikia turakirikiria muhotani wa ciringi 100,000 na ndirenda uritwa tu nigetha ngorwo ndanyua kahũa nanie ni tondu wa mahinda ni undu wa mathaa nona kahũa karagithondekwo mwena uyu ino ni green tea ni green tea na tu haha ni niĩ ndĩrabangwo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndĩrakĩmenya mathaa makwa nĩ makĩinama chef lu Mũhotani witũ aretwo Michael Mikaeli Mikaeli Kimani nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000. Haha nĩ hũma ndĩrenda i. Ĩĩ, no hũma. Haha nĩ hũma na moko. Kana no nginya niĩ ngũrĩ Michael Kimani nĩwe mũhotani nĩ twarĩkia wa ciringi 100,000. Ĩĩ. Hapa is kujenga mwili. Na haha nĩho ngwĩraga tengeneza mwili haribu jina. Nĩ ũkamĩthondeka. Nĩ ũgathondeka rũciũ rĩtwa. Rũciũ nĩ ũgakorwo ũgĩcabica. Tũthiĩ tũngĩmuona kũ? Na nĩ kwega. No ũkore mwena wa Ramsha Vibes, mwena wa Facebook, TikTok, Instagram na namba 0705 966 966. Nĩkuo ũngĩngora. Nacokerera rĩngĩ namba. 0705 966 966. Na ndakano nageithia mũndũ ũmũthĩ okorwo mathaa nĩ mathiĩte mũno. Ũmũthĩ. Ndakano njoge kagima ũguo. Kamũcima mũcima hivi. Thank you. Kũgeithia ngũgeithia Special greetings to Mama Anna kana Eunice Gichuki. Salimika sana penye ulipo na John wao. John Gichuki. Salimikeni sana. Kabisa. Ĩni. Thengiũ mũno chef nĩ tondũ wa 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 ũguo watũtungatĩra. Tũgũka kũrĩa Ramsha. Karibu mũno kũu Ramsha. Ĩni. Rĩu wa mũthenya gũtirĩ tũratiriha ũmũthĩ. We no tuonanie kĩroko rũciũ. Gakũrĩa nĩ wega. Na na twa- na na chips icio.